Wanakorwo ihinda nagia na kanya ga gukorwo wahunia meciria maku na maundu maria marakuitwo ni President Mwai Kibaki na ringi kumana na ihenya riria riri cikaro-ini cia bunge. Ritho riaku ritinakorwo riathoma mbica ya maundu maria mathiururukiirie mwiri wake maria magiritanitio na utongoria wake, kiria endete na hinya wa wathani. Naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Kenya kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Kuma ayukia matamu ma utongoria ta president wa gatatu Kenya, President Mwai Kibaki ahumbirwo ngoga ya hinya wa mwanya wa munene wa mbirarũ o kuma mwaka wa 2003 nginyagia mwaka wa 2013, akiheo njata ithano iria iheagwo general, gikiro kiria kinene makiria ruhonge-ini rwa mbirarũ. Kurigania na mwiri wa mutigairi Mwai Kibaki kuri na matonyo maya ma mbirarũ maria mahuthagirwo hindi ya mambura, na undu wa kumakania ni ati Kibaki nowe president wa mwanya Kenya utari wa maharuki king'ang'a-ini, na riria yaharukirie migathi ya thahabu iria ikoragwo ithaitwo na matonyo maya riria yaruguragia gatiba njeru ya bururi mwaka wa 2010. Mugarũ na ma-president Mzee Jomo Kenyatta, Daniel Toroitich arap Moi na Uhuru Kenyatta aria kaingĩ manahuthira matonyo maya, no hinya ungiakorire Kibaki ari namo, na handu ha uguo kaingĩ endete kuharukia thuti ya micora, o ta iria mwiri wake waharukirio muthenya wa mbere muingi wahingũrirwo mirango ya kumuona huruka. Kurigania na mwiri wake kuri na muti wa guthaka mathako ma gofu, kionereria kia wendo uria ari naguo kuri muthako uyu. Karibu sana mheshimiwa. Kibaki akuririkana gukorwo ari president uria wateanirie unduire wa kuinagira ma-president nyimbo cia kumagoca na thiini wa mwathanire wake, no ri ma-minister mathirwo mateanirie ngari iria ciahuthiraga maguta maingi. Ndeto iria yararakirie ma-minister na kwerekeria mbukirira ciao kuri uria wari minister wa kigina hindi ya Uhuru Kenyatta, mothe maya magikwo niguo kuhonokia witangi wa mbeca cia muingi. Are fond of reminding me that I am soon going to retire. And I want to tell them I have not forgotten. Gutuikaga ona thutha wake kuinikiriria tabarira cia goro bururi-ini, Kibaki ni aregire cietanio nake, na thutha wa waki wa barabara nene ya Thika guka Nairobi kuinikirira mwaka-ini wa 2012, Kibaki ni aregire itanio nake, na nginyagia umuthi uyu no hinya kuona tabarira nyingi cietanitio nake. Kuringana na murigitani wa hakui wa Kibaki uria matuire nake kwa ihinda, arauga Kibaki ni mutongoria waigirira hakeri-ini na gutungatira muingi, no na kuma ayukia matamu ma utongoria ni moranirwo na unyui wa njohi, na kaingi wa mukoraga ehurukiire gwake mucii atagikorwo ari na mihango ingi ya gwaka bururi. Ndokagira agathii walk maita maingi muno kinya mwira ukokaga na hinya na kuria irio iria ironekana ci na ugima wa mwiri mwega. Kibaki aingira rekodi-ini ya andu atatu Kenya aria mamukirite gitio kia 100% kia umbirarũ, thutha wa president wa mbere Mzee Jomo Kenyatta, wa keri Daniel Toroitich arap Moi na riu Emilio Mwai wa Kibaki. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.